We urerorera Barothi wa Thayo TV utanamba kwirorera video o yothe ririkana gusubscribe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kiahinya kuma Nyandarua, njiarĩtwo ndĩ mũirĩtu wa mbere gwitũ gatagatĩ wa anake erĩ, na ndaciarĩirwo itũra rĩa Thika thibitarĩ-inĩ wa Igegania nĩ mũtumia na mũthuri wĩho. Rũgano rwakwa rwambĩrĩirie after my mom auma kũrĩa ahikĩte, akĩhika rĩa kerĩ, no mũthuri wa mũhikiri nĩ watũmire niĩ drop cukuru tondũ we ambĩrĩirie tũmaũndũ twĩho, maũndũ matarĩ mega. Okay, number one, niĩ nĩ ndatwaragwo cukuru, ndatwarwo headmaster wa cukuru ĩyo magakorwo nĩ moaine, ngathiĩ ngacokio mũciĩ. No rĩrĩa ndacokagio mũciĩ we gĩkeno gĩake kĩarĩ rĩrĩa akenaga rĩrĩa arathũki arĩ niĩ, akanjoya kaĩ ndĩ mũtumia wake wa kerĩ, na nĩ ndarĩ na ruo rũingĩ na ngĩgirĩka mũno, na ũndũ ũrĩa ekaga we na brother yake, koguo ndiarĩ na riũrĩro. Mũthenya ũmwe nĩ ndatuire matua nĩ ngwĩra mami we handũ athikĩrĩria ahũrire haro ĩmwe nene mũno. Ngĩkirĩrĩria gwa kahinda ngiuma hau, ngĩũra ngĩũka Nairobi, kũrĩa ndorire kwĩ brother ya baba na arĩ mũhunjia, niĩ ndecirire kũ nguona thayũ, ndionire, tondũ onake maũndũ marĩa matũmaga nyume mũciĩ nomo marĩa ndokire gũkora. So nĩ ndagĩire na ruo rũnene ngoro, ngĩrigwo kwega gwakwa nĩkũ. Then baba nĩ akirire handũ agĩciria anjethere wĩra wa nyũmba, na ngĩthiĩ, no ndathiĩ mami nĩwe woyaga mbia ciothe. Rĩu niĩ ndaikaraga mũtũrĩre itamenyaga mũtũrĩre ũrĩa ũtariĩ, nginya ngĩkinya handũ ngĩigua rĩu no ndĩyũragire, but ndĩrĩ harakati-inĩ icio cia kwĩyũraga, mũini ũmwe wĩ ngumo Kenya ngĩigua ndĩ handũ, ngĩigua ngari yahĩtũka ĩkĩina nyĩmbo ciake, na rwĩmbo rũrĩa rwainagwo nĩruo rwahutirie ngoro yakwa, ngĩona yes, kũgerera ruo na kũgerera mathĩna ti mũico waku, kĩu nĩ kĩambĩrĩria gĩaku, na nĩho Ngai agũbangĩire na agũthondekeire. Niĩ nĩ ndendereire na wĩra wakwa wa nyũmba, that was around 08 hapo, ngĩenderea na wĩra wakwa wa nyũmba, ngĩthomithia my first brother from form 1 to form 4, but onake ndamũthomithirie, ndaiganire kũndeithia nĩ kũndirika andirikire, kũndũ ona indo ciothe cia mũirĩtu ingĩabataranire ndingĩonire. My mom ngĩikara niĩ na ruo rwakwa na pain yakwa, tondũ rĩu ndikĩrĩ handũ ona hamwe hega, ngĩikara gwa kahinda, ngĩigua rĩu I have no choice, rĩu tiga njikare ũguo, angĩkorwo Ngai nĩguo abangĩte reke ngĩikare guo, no angĩkorwo Ngai nĩ abangĩte kũgarũra no kũgarũrũka. A lot that rĩu ndĩ wĩra wa nyũmba still kĩndũ 2014 ngĩgĩa nda na ngĩgĩa mwana, but I thank God ona hingo yothe maũndũ macio mothe mahapenaga, ndiumire njohete nda ya baba witũ ona ũmwe. Ngĩgĩa nda na ngĩinũka, rĩu kĩrĩa gĩtũmaga njigue ndĩna ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ nĩ atĩ ona rĩrĩa ndagĩire nda ndagĩa mwana ũcio ndamũgĩire kana ga kairĩtu, na irio iria ndarugaga mami acikagĩra mũhu atĩ nĩ cia mwana. Gĩkinya handũ ngĩona this is too much, with that I was 2 weeks ndĩ mũciare, rĩu niĩ nginya ngĩambia kũhũrwo, ngiumagwo irio, ngĩingatwo mũciĩ, ngĩrara na kũu bara, but macio mothe matiangirĩrĩirie atĩ niĩ ndũgame or still hau ndĩ mũciari ũguo, ningĩ ngĩhũrwo haro ĩngĩ yarĩ nene na haro nditũ, ĩrĩa yatũmire rĩu njiguo mũico wakwa na kĩambĩrĩria gĩakwa nĩkũ. Nĩ ndakirire na ngĩona rĩu hatirĩ ruo ũrĩa mekwenda gwĩka nani meke. My mom akĩnyitana na andũ a itũra, mũtumia wa itũra akĩambia kuoya mbia atĩ nĩcio thoni. Mũthuri ũcio niĩ ndabangagĩrwo
kũhikia arĩ mũthuri mũkũrũ mũno na matter was arĩ na nginya HIV. Rĩu niĩ ngĩona I will not take this, the best way kaba kuma ningĩ mũciĩ gũthiĩ. Ngiuma mũciĩ na ngĩũra ngĩcoka wĩra-inĩ wakwa, gĩkinya handũ mwana wakwa akĩrwara, rĩu no agĩkinya handũ akĩrwara, but ona arwara ũguo wothe rĩngĩ no acokire akĩnyita akĩnjĩta mũciĩ na akĩnjoya. Rĩu thaa ici for now I have my baby girl. Kuma rĩu ndarega kũhika kwĩ mũthuri ũrĩa manjetheire, niĩ ndacokire Nairobi ngĩambia gũcaria wĩra nĩgetha nyambie gũcarĩria mwana wakwa riziki. No ingĩcoka thutha hanini atĩ niĩ hakwa ndiũĩ love ya mũciari nĩ kĩĩ, tondũ angĩkorwo love ya mũciari nĩ ta ĩyo niĩ ndagereire, niĩ ndingĩ advise mũciari either wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri wĩtĩkĩre mwana waku agerere bitterness ta ĩyo. Tondũ niĩ bitterness ĩrĩa niĩ ngoragwo nayo, to heal I can heal but to forget I can't. Kũhona no hone no kũriganĩrwo ndingĩhota, tondũ wa mbere mami nĩwe niĩ ndĩ-expectaga arũgame nani, no nĩwe warĩ wa mbere kũnjiki-nanja. Number two, hau before ngĩte mwana he handũ okĩte akangora twĩna kĩorĩrĩ, we-rĩ ona ndatekire atĩ side ya kwenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. We side yake yarĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũgũka hwaĩ-inĩ ũnjĩre nĩkĩ mũgũikara na kĩorĩrĩ. So onoka ndandia gũthikĩrĩria, we kawaida augaga atĩ mwana ndoĩ kũigĩrwo gĩcami kĩũthĩ nĩ ta kĩ, we nĩ gĩcami kĩoire na akĩhũra. So nĩ ndaikarire ndĩmanyareire, nginya nguo cia mwĩrĩ niĩ ndiagũragĩrwo nĩ ndegũragĩra, nginya okorwo nĩ indo iria mũirĩtu abataraga niĩ ndionaga wa kũngũrĩra. Nĩ ndĩhang'ĩ na mathĩna makwa na kũu, mathira nĩ sawa, maga gũthira nĩ sawa. Rĩu nginya mũthenya ũrĩa ndamenyire kwĩrũgamĩrĩra nĩ kuga atĩa, atĩ ndathiĩ handũ ndaheo ciringi 100 ngacigayania, okorwo nĩ 50 ngagũra kĩndũ kĩrĩa common, 50 ĩyo ĩngĩ ngagũra kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ndĩna thĩna nakĩo. Ũguo nĩguo ndasurvivire nginya ngĩhota kwĩrũgamĩrĩra ũrĩa ndĩrũgamĩrĩire. Thaa ici niĩ nĩ manitegemeagĩra, nĩ niĩ hotaga kũrĩhĩra mwana wakwa school fees. Mami ndangĩruta ona ikũmi mũhuko amũrĩhĩre, niĩ nĩ ndĩmũrĩhagĩra. Then akorwo nĩ brother yakwa ta ũcio, we nĩ ndamũrekeire, but onake thaa ici ndiũĩ kana nĩ harĩ ũndũ ona ũmwe. Ũguo niĩ angĩnjĩra atĩ niĩ Faith nĩ ndĩrenda ũndeithie hote, tondũ angĩkorwo rĩrĩa arĩ cukuru nĩ ndamũrũgamĩrĩire nginya akĩgimara no niĩ, but the moment onire wĩra niĩ hakwa ndanyitire ta ndĩ mwarĩ wa nyina, we nĩ gũthinĩkania-rĩ, ngĩigua ngĩhinyĩrĩrĩka. So kuma hau mbia ciene niĩ nĩ ndangĩgiginyanirie na ngĩgĩcokia iria cioetwo nĩ mũciari, ngĩcicokia ciothe ciarĩ around ndingĩkana ciarĩ ngiri cigana, no ndacokirie igĩthira. Kuma hau ngĩgerera ũguo from mathĩna maingĩ ũguo, tũmathĩna tũingĩ mũno tũrĩa mũndũ ageragĩra. Rĩngĩ ngathiĩ ngaikaria mũndũ ahũre nguo icio ahũra thabuni ũrĩa aratigi, ngoya ngathiĩ ngahũrĩra naguo mwana wakwa nguo, ciakorwo itheru ikorwo ikahakwo ndoro. Okorwo nĩ mũtu wa ũcũrũ, ndathiĩ ndathambia indo kwa mũndũ, indo mũtu ũrĩa aratigĩtie hwaĩ, ngoya ngarugĩra mwana wakwa ũcũrũ. Yes, the best way atĩ mũciari akoragwo akĩona kaba mwana arĩe niĩ ndĩ mũciari njage. Rĩu niĩ ndonaga mwana wakwa niĩ arĩa ndekũngia mũno, niĩ nĩ ngũhota kũũmĩrĩria na mathĩna makwa. Angĩkorwo ndĩna mbani nginya gũkoma nĩ ũrakoma rĩngĩ nja-rĩ, hatirĩ ũndũ niĩ ndetigagĩra. Rĩu maũndũ mothe ndametigĩte moko-inĩ ma Ngai, Ngai eke ũrĩa ekwenda namo. Tũrĩ hau niĩ nĩ ndathire ũguo ngĩambia gũteithio nĩ andũ, rĩngĩ ũgathiĩ nakũu ũkorio Faith nĩ ũrĩte mũno, Faith Ciake ũhana, but kũu guothe ndageragĩra niĩ ndiũĩ atĩ nĩ vision yakwa yarĩ nĩ mũrango Ngai ahingũragĩra nĩgetha hote kũ heal, hote gũka kwarĩria mũndũ wĩ hau nja. Ndiũĩ nĩ andũ aigana
magĩkorwo makĩnyona kana magĩthikĩrĩria magĩkorwo magereire maruo maingĩ ma raping, tondũ niĩ okorwo nĩ kũrĩpwo niĩ ndambire kũrĩpwo tene mũno allowed 11 or 12 years. Hau nĩho niĩ ndamenyire what is the meaning of sex, hau nĩho ndamenyeire na age yakwa niĩ ngĩmenya about raping, age yakwa ndĩarĩ njĩtĩkĩrĩku. Okorwo nĩ gũthita nĩ ndathitĩte, no gũthita kũrĩa ndathitire mami athire akĩ-withdraw case agĩtarũra maratathi case ĩgĩthira. Rĩu niĩ tondũ ndĩrĩ na hinya ndiacugurikanire, case ĩgĩthira na ngĩtigana case. Na rĩrĩa ndacokire kũria rĩngĩ ũhoro wa cira ũcio, nderirwo njagũre maũndũ merĩ, either case kana nyume mũciĩ. Ngĩrora mũciĩ ndirĩ na thayũ, okorwo nĩ kwa aunty yakwa ndingĩathire tondũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo. Okorwo nĩ Nairobi gwa baba ũrĩa warĩ kuo ndingĩathire, nake nĩwona nakuo ndathiaga gũkahana tarĩ kuo nakuo ndathiĩ, nake nĩagĩa mũtumia ũngĩ, rĩu nake athiaga still gũkoma na niĩ. Rĩu ngĩona handũ ha ndindĩre na case rĩ, reke ndige nayo, Ngai arĩ we nĩekũndĩhĩria. Ũguo nĩguo niĩ ndekire, ngĩtigana case, ngĩikara ũguo ta mũndũ ũtaraigua wega, ngĩenderea wĩra. My father, baba ũrĩa witũ warĩ Nairobi nĩanjihũrĩire thimũ mũciĩ akiuga njũke Nairobi, ndoka we nĩwe wanjetheire wĩra. Nakuo kũrĩa anjetheire wĩra, okaga kũu ndarĩ daily atĩ kũrora ũrĩa ndĩraruta wĩra, ndaga gũthiĩ gwake nĩandakaragĩra mũno. Na niĩ rĩu ngĩtua itua ngĩthiage, okorwo nĩ gũgĩthiĩ akĩenda gũkĩnyona ngagĩthiĩ ũrĩa arakĩenda kuga nĩ sawa. Niĩ ngĩthiĩ ngĩkinya na ngakinya ngamagĩthi ngacoka ngauma. Mũthenya ũmwe nĩguo ngĩthiĩ ngĩkora mũtumia wake ndarĩ kuo. Rĩu rĩrĩa ũrĩa endaga ndarega rĩ, we nĩ kũhũra ahũrire, magĩcoka makĩnicinzia atĩ nĩ ndaiya. So that time nĩndirikana ndahũrirwo na mũcibi, cuma ĩno ĩkoragwo haha mbere, mũcibi nĩ wa mũndũrũme, ngĩhũrwo naguo, then ngĩcoka ngĩtwarwo gwa borithi. Gwa borithi ndatwarwo niĩ ndamerire niĩ ndiyĩte na ndiyaga na ndikaiya. So mbia iria ndarutĩire wĩra nacio cikĩrĩnganio na gatagatĩ na igĩthira. Rĩu niĩ ngĩikara ũguo. Baba augire kũu gwake niĩ ndigacoke, ndegũikara na mũici. Ngĩmera nĩ sawa, ngĩnyinũke. Ndainũka rĩ, ndakwĩra baba nĩathire. Rĩu rĩrĩa nguona ningĩ nĩndoka agĩcoka, ngĩrigwo agĩkorwo hingo atarĩ kuo nĩndakoragwo ndĩna gĩkeno tondũ ndona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũranyamaria, no hingo yothe ndaiguaga atĩ nĩaracoka niĩ nĩ kĩguoya na kĩmako kĩanyitaga. Rĩu ndahabire kuma kũu ngĩthiĩ gũikara gwa cũcũ, na ndĩrĩ o hau nakuo gwa cũcũ ngathiĩ ngarĩmia, ngĩmanage gwĩthomithia hair and beauty na barbering ngĩthoma, nacio ciakinya handũ ngĩremwo nĩ gwĩka kĩgeranio. So from there ndĩragiginyani ngĩhũĩra, ngĩikarĩte hau ngĩciria ũrĩa ningĩ ngũcoka wĩra Nairobi. Ndacoka nĩho ndokire ngĩthomithia wĩra wa engineering, no nayo ndirĩkĩtie.